gutari kamurango kahinguritwo kana mugambo agarariro mungiagarara mugambo ona twahonoka ona twekiraguo ndaihu ona twathioma ona twahonokia bururi tuthiĩ contrary na mugambo kana ũndũire wĩkagwo gwitũ tondũ ũndũire na ũngai iria irĩ ciama na nĩ njugaga kaingĩ Martin na mwĩroreri mũtugo ndwĩthambagwo rũĩ mũtugo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ rũĩ wĩthambe ũmũgĩkũyũ ũmbũi ũngarĩ na nĩkĩo ũrona mũndũ aciarwo rĩ etagwo wa mbũi tondũ rĩngĩ nĩ mũmbũi acoka ahonoka athambio na thakame ya Jesu rĩ agetwo Jeni kana agetwo mĩrĩ no rĩtwa rĩrĩa rĩambagĩrĩra rĩ nĩ rĩrĩa rĩa mũtugo wao na rĩtwa rĩu kana gũtuo kũu ũtuagwo rĩ nĩkĩo twĩraga andũ nĩ wega ona rĩmwe ũkaroraga rĩtwa rĩu ũtuĩtwo wohithanĩtio na rũrĩra rũhana atĩa tondũ kũrĩ ndĩra Martin wa Janeti ona wauma haha ũthiĩ rũraya rũrĩra rũu rwaku ũtatuithanĩtio naruo nĩ ũndũ wa kũrĩa umĩte kĩrumi no gĩgũgũkwarĩrĩnda kũmenya wambũi Jeri yes. Wairimu yes. Marĩtwa mehoe wanjohi ũrĩa mekaga it is true thĩinĩ wa tabarĩ-inĩ ĩno yes. Ũharĩrie tabarĩre ĩyo nĩ ngũmĩharĩrĩria ona ndĩ nayo wow nĩ tũthiĩte wega thank you na bishop nĩ twakorwo twaiga nĩ ndĩrĩ kwĩra ũke warie ũhoro wa marĩtwa nĩ tondũ mau no nginya ũrĩa ũka haha ũtũmenyithie ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩre ya gĩthima kĩa muoyo tũrarĩrĩria ũhoro wa irumi mĩthemba ĩtatũ ona wega kũ introduce tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩrumi kĩa mbere kĩrĩkũ nĩ getha mũthikĩrĩria oe karamu na ibuku nĩ getha athikĩrĩrie kĩrumi kĩa mbere nĩ rũhuho nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa rũhuho ndiũĩ kana nĩ ũĩ haya kĩrumi gĩa kerĩ nĩ kĩrumi kĩa mũgambo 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 ũrĩa ũiguaga mũgambo ũrĩa wetagwo nĩ mũciari kana ũkaigua mĩgambo na kũu kĩu nĩ kũrĩ irumi ta icio nĩ kũrĩ kĩrumi kĩngĩ kĩa ũndũire kũrĩ kĩrumi kĩngĩ kĩa ũndũire rĩu ngwĩciria nĩ woya karamu na ibuku nĩ getha wandĩke na ũthikĩrĩrie Bishop Jane kana Dr. Bishop Jane agĩtũtarĩria ũhoro wa irumi ici mĩthemba ĩtatũ Bishop nĩ kĩrumi kĩa rũhuho kĩrumi kĩa rũhuho nĩ tũrĩ tũmenye ũhoro ndiũĩ kana tene nĩ waiguaga nĩ kũrĩ ngoma cietagwo ciaka ona he karũhuho gokaga nginya gwitũ cũcũ witũ aigĩte mbembe harĩa rũhuho kahana kanyamũ ta gaka ũguo kwĩ nyogonda gakambata ũguo ngaigua cũcũ oiga atĩrĩrĩ kau nĩ karũhuho gaka nĩ ngoma ciaka ngoma ciaka icio ngoma ciaka kĩrumi njoke harĩa o rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ kĩrumi gĩtingĩkũnyita hatarĩ na connection no nginya hakorwo na mũrumani na mwĩkĩri hinya wa kĩrumi na mũrumani ũcio rĩ no ahũthĩre rũhuho na rũhuho nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũtirĩ rũrĩra mũtiĩtainwo no nĩ mũrutithanĩtie wĩra na mũndũ ũyũ na at the end of the day at the end of the time ũkĩhinyĩrĩria mũndũ ũyũ ũkĩmũrũgia deal ũkĩmũrũgia biacara ũkĩmũrũgia mũgũnda na nĩ mwarĩ na kĩrĩkanĩro nĩ wabunja kwoguo mũndũ ũcio rĩ ena hinya na ũhoti kũhuha moko maku auge ndauga ũũ nĩwe twaruta wĩra nawe ũguo wothe wahũthĩra ũru wetongia watigwo na niĩ ndaiga atĩrĩrĩ nĩ ndaruma wĩra wa moko maku na ndamahuha ũguo ũngĩkahuhĩrwo moko nĩ mũndũ ona ũngĩkageria ũgererie kũ ona ũngĩgathiĩ kanitha-inĩ ndũgateithĩka tondũ mũkũrumi e muoyo na ndiũĩ kana Martin nĩ ũĩ kana mũthikĩrĩria kana mwĩroreri nĩ ũĩ kĩrumi gĩtikoragwo na hinya mũndũ rĩrĩa e muoyo kĩrumi kĩgĩaga hinya mũndũ rĩrĩa akua tondũ nĩ ũkoragwo ũhetwo kahinda ga gũthiĩ kwĩiguithania na mũkũrumi na mũkũrumi wa kĩrumi gĩkĩ ũmwĩre nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie na nĩ njũĩ nĩ ndaiguithirie ngoro yaku ũru na niĩ ona ndageria atĩa gũtirĩ ũndũ mwega ũkaga moko-inĩ makwa no wĩtĩkĩre kũndekera na kũnumũria nĩgetha rĩu ningĩ ndauma haha rĩ njetherere ogĩ ohoro ta ndungata cia Ngai tondũ nĩ ũrona mũndũ ta Mika rĩrĩa arumirwo nĩ nyina rĩ Mika nĩ ũndũ wa kũiya ngiri na igana rĩ ona nyina amũrumũkwo nĩ athire agĩcoka agĩcaria mũthĩnjĩri Ngai
Mika aire giri na igana si anyina. Eh, si anyina. Ngozo ni thoma bibiria. Ni uthomaga. Aya giri na igana si anyina kirugama ni ukio atumia agikuyu tondeci ri anyina Mika ari mugikuyu. Agithiririki athikati. Ya atumia mara tirera. Akeli fari faga. Mika agithikiriri akiuga hi. Na nwanu mamuno. Akiyumbura na ningucokia. No na cokia Mikare daiganirire. Lua doa gire, marumetwa, marore la kanitha ine, no dare da kofesi, momorumi, na kirumi keuke na impact, todo gaini ya kirorete. Nako nama, niwe wanyari rogo, niwe waje kogu, nito dire hii na hinya, torege dige iguho, nuna nye doiga terere, dure hedi oga kena. Ola kuja ya bicho kuna doma na hura hii kanitha ine. Eee, na neorume. Na neorume, na irumi, siyaro huo. Eee. Now, sorry to say that. Ado kanitha ni njega, ndimo hunjia, ndimo tungatiri. Yes. No nyumba na rika itiumagwo. Tondu kirumi giki ni kiriko mwarira. Ni kiriko mwa uyo kitua mjaja. Hena wira twaire tu tenawe. Ee, uyo ukihiuria, ugitua we mu. Ukidunya. Ee. Ngiigua ruo ngoro. Pio. Ngiuga nawe. Ee, ngituria maru. Dogadere. Ndigo gwika undu. Ukuraga. Eh, no to ngai. Tondu wathi borithi ni ukuhakana. Ni kuhakana. No tondu iguru kwiga. Kwi ngai wonaga na uiguaga. Nie hinya wakwa amo. Ukura tumite ngi na kio kiu. Ni ndakunengera. Turi ukunyariraga. Mundu ugukuruma ni mukuru gukira ikana mundu wothe no akurume. Mundu wothe muingiranite kirikaniro ine. Mukirikanira undu na mundu. Todo mudo asia arumago ni muciari wa kiroho mudo taru Martin igiguciara kiroho ine ngurehe kigongona ine ngwihokere maundu maingi ucokio thukani ona ko ndaga kuhoya ndina ligo ground ya gukuruma ora kunjira gutira fataga ena miaka igana gutira makania ena miaka igana tate ni mwari kiriko na niwe thoguo wa biashara mudo agagutwara biashara ucio ni thoguo ona kana ni mukuru wi mukuru kumukira agagutwara biashara ugathi ukahiuria no kahiuria no kanyitana na ruti ya wira na thoguo niwe wakuonirie wira mukamuiyaga mukamungumaniria ngai ni onaga na ni aiguaga akarakara akarakara akera ngai ngai dikugondo nu tondu ni wonaga mwathani unduyu ndanengerana na kuri ngai ngai aroraga kirumi kiu akarora murumani agagikira hinya agakirekereria ugutura uthiaga utangigacoka kuri mundu ucio wahitirie umwire ni ndoka ni nyonete mehia makwa ono thikanitha ono thikatoroni ono thie ku ona kana ku kirumi ge gutura gikumaga thutha sirikana ndatu akahwa ya mugogo wako ni waku akahwa oh my god ni ni hurite kagoto ee Nige na tuke Nairobi ile hali mudu uri ya waku ucio ni thoguo waku ucio wakurehire ako hali kiriko twarika ni nake ni fati kuhingia ni ufataire kuhingia ucio ndu wa mbere yes nige na rutu me haru ni hali mudu ungi yes wokire kuandika wira mm. Na ndwari undu acha wahana woguo oguo tuhu mutheri agiguciara aha eitho kimenya wira uyu yes ukihingura kawira kangi ukimunyara ukigira customer ke you will not go far ufatie wakoro yes nakoro ni urithiaga fabesha chakwiri thiaga thibitari igathie macirainne ukaiwo ucemanagia na koni tondu gwikirumi aiguire ngoro yake yahinyiririka muno akiuga dikwaria na dikugondo no ni njui ni kuri ngai wonaga tondu kirumi gikiragwo hinya ni ngai matwini na kuri mundu ngikuruma na ndurumike tondu kirumi igitari na gitumi kihana nyagathanga thimo 23 muhari wa 63 kirumi ke ugetinge kunyita kuguo ni wega rimwe kuroraga ngigerio na dia succeedire tugitwarana na ngania tutiatiganire wega ngicambithia ngania muno makiria tutiatiganire wega ndaiya gukorwo ni ruo rwa mundu uyu na kirumi yake kithingatite nikio maundu makwa mataragacira calm down shokadi thiwe igwithanie na mwene kirumi nigetha ngai eherie kiundu kiu tondu kirumi kinyitagwo ni handu andu eri maigwithanitie magacoka magatigana hewe ndugire kirumi ukona hinya mundu wakua ina kirumi kiaro huho giki gikunyitaga how direct tondu nduyu ni undu physical
tondu mwaranirie na mundu kirumi kiria kinyitaga mundu muno hindiria baba akwa kana mami akwa ri ithu tutietiketie kurongoria ngomi ithu twitiketie kurongoria ngai uria mutura moyo na tondu na waria maturumite kana maturagerera maundu me moyo ri ndwagereire ni guthie kurongoria ngomi wagereire ni gukora mundu ucio hindino e moyo tondu ngai witu no aria me moyo umwire ni ndoka ni joy he handu itagutwarire wega ona korwo ndaga kumbũrania maundu ndagwa mbere yaku witikira tu kundekera nigetha ona ngihota guthie kwiiguithania na muthinjiri ngai ri we mwenyewe ri kanua gaku kahinguke unjire ni ndakurekera wow. No weterera athie irima gutire solution igoka ati tukoragie ngomi acha itiaragia ni watuthathaurira wega gututhathaurira wega uhoro wigi kirumi kiu kia ruhuho na muno muno kirumi kiu kia ruhuho ndireciririe ni kia ndora me muoyo andu aria me muoyo ndireciririe kinya ndora o mundu he mana roga ni adira yes na mundu akarugia uri ungi pio akamurugia adira kweheria yes ona akamwika uguo hene o mundu kana akaramuraga Rĩu we gĩgo kũnyita tũtikuongera maũndũ maingĩ no no weciria wona nĩ niĩ nderwo ndarĩrio na ndeciria what next na indo itũraga ciũmbũkaga ciũmbũka tondũ ũyũ waririe rĩngĩ nĩ arire ngai ndahuha indo icio angĩkorwo kwĩ mũndũ wanateithia hihi ũkoigwo mũndũ ũcio nĩ arakarire nĩ tondũ ndathire ngĩtherema ndathire Amerika wĩ Dubai wĩ bũrũri o wothe nĩ mũndũ wahũthĩkire nawe ũgĩthiĩ ũkĩriganĩrwo we wĩ hau ũratũthikĩrĩria oya ikinya waranĩrie na mũndũ ũcio mũhũrĩre thimũ ndaigua Kameme TV tabarĩa ĩtagwo gĩthima kĩa muoyo we nĩwe wandeithirie na hihi he kaũndũ wagĩire ngoro no nyende gũkaĩra uthere ngoro nigetha ndathimwo nigetha thereme hihi to kora hau rugamite ungiri haraihu ukiro guo ri ni kirumi kia ruhuho etagwo Dr. Bishop Jane Kimoli. Hadi kwa upande wa Japan. Kati huo huo. Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya zunyuizi na familia yake. Wewe kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaone kuona hivyo. Akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Shock. God of Thunder, God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Oyoyoy, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aburu chwadi. Kama mtu anafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya monyonyi. Kanasema hii. Mambo iko shwari kibisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa inya cia ũtukũ nario mũthenya wa jumamothi nĩ ciahanda thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ.
tuigire kirumi ya kere na kirumi ya kere kire yetu atiriri ni kuri kirumi kia muhabo na ujitikirie mati tondu ni wega muno kwaragia kiugo kia ngai yes na riria riothe ujitaga ngoragwo njikite research yakwa na ni kenaga to maundu mangi ndana magerera onani ndana kwira ni ndana korwo ni kirumi kia muhabo Gwete indo cia maitu. Maitu witu miaka mugwanja ngaturathu. Oragira tunuwa ii. Ona kiratu. Muroni ende ya mutwarire turacokia na ngai ni anjikite wega sofa. Ya kurathi muthenya twire agwa batakuria. Enyahururu. Kimutwarega probok. Kerwa kurima. Gega fiu. Hede aturite arakarite muno. Muno mikirumi kia. Ruhu kwanja giakwa kianyitanite kia mugambo na kia ndira. Tuli kirumi kia ya keri. Tutirikia kia mugambo tuya keri kia mugambo ngugithoma thinyo ifukuria Samueli wa keri ithatu mirongo iri na mugwanja mirongo iri na kenda nguiguithie ngwire nginya mirimu ingi mutwaraga thibitari ti mirimu ni mirumi cia migambo riria Abinieri akinyire Hebroni Joabu akimutwara handu keherine na urabu hakuhena kihingo niguo akarie nake na mialio o hau akimutheca nda ni undu ucio Abinieri akiuragwo ni undu wa kuraga Asaeli muru wa nyina na Joabu 28 riria Daudi amenyire uhoro ucio akiuga atiri mwathani ni oi ati ni mwene na andu akwa tutire na wehia ona uriku ukonainie na kuragwo kwa Abinieri muru wa Neri uru ucio wothe kirumi kia mugambo uru ucio wothe ucokerere Joabu na muci wake wothe ningi thiini wa muci wake gutikanage mundu wina murimu wa gatego ni Biblia irauga kirumi kia mugambo kiarekereirio ni Daudi thutha wa Abinieri guka nigetha magia na kirikaniro atungatagire mundu gwitwo Daudi kuri ma Abinieri maruga magagatagati gaku matini magakugiririria mundu wa bata oke aguteithie ona makamuraga nawe waria rise Daudi agikira mwihitwa toni amenyire haha riu ni kwaingira kirumi na kirumi gike ni giathakame no nie na nyumba yakwa ri digacokererwo no ni daroga mana maguta no thamaki uria ngai murimu ucio ti murimu wa ngai na kuri family ikoragwo na mirimu iyo itahonagwo agonoria agatego na mono makiria ikoragwo na irumi maita meri kirumi gia thakame na kirumi kia mugambo tondu ni muthamaki wa ugo ati nyumba ini yake gutikanage mundu kwanja witari auga ati Wawe taga tebe. Riria Daudi amenyire uhoro ucio akiuga atiri mwathani ni oi ati nie na nyumba yakwa na andu akwa tutire na wehia ona uriku ukonainie na kuragwo kwa Abinieri muru wa Neri uru ucio wothe ucokerere Joabu na muci wake wothe ningi thiini wa muci wake gutikanage mundu wina murimu wa gatego ni Biblia tondu ni iguire uru kuri hindi mundu akoragwo ebara-ini no kuri andu magiragiririo guka guguteithia ni arakarire na kimenyo gwa mutheca ndari ni kwagia na kirumi giki ni muthamaki agigicokia back to the sender akiuga nyumba ini ya mundu gwitwo Joabu gutikanage mundu urwarite kagatego mundu urwarite murimu muru wa ngothi mirimu ino wonaga ya maciringi ya fitiribi mundu angituiria ikirira wega muno muno kuria waimite ndiukaga oro uguo noyo ti murimu ino ni ndwari ni kuri na indo iradayo ni kuri na thakame iradayo akigutikanage mundu urwaraga mirimu ya vitiringi vitiringi ona ingitwarwo thibitari kana ithie ku icio cibataraga tu gutuiria kirira guthie kwi muthinjiri ngai uhoro ucio uhoerwo nigetha kihumo kiu kiingirwo atiri fitiri ngiciri muciĩ uyu ri kwiya gukorwo kuri na kirumi kia mugambo muciĩ-ini uyu atu andu magiaga ciana maturaga mamiskare njaga magiaga mahuma ruhuho ma mikiha ni gukoragwo na kirumi kia mugambo na nikio gitagwo kirumi kia Joabu ndira tuingire kirumi kia mugambo yes
tumenye kirumi mugambo ri mugambo hari ni ri ndaigwa tare mugambo ndirari I ucio uraria nagu ni gurera tuthathaurire muriri biharia na tondu ona generation ire ikundu koiciri nirenda tutikari tuhie muno riu generation aigwa mugambo no naigwa ni mugambo wakwa nenda kumenya kirumi kia mugambo ri ni mugambo uria jiguaga honi cia ngari ikihuruo ni mugambo jiguaga mundu akiaria naguo ni mugambo atie tondu miscarriage ire yukaga ri yes ni ha kuhe mundu anjite atiriri he mami witu aigire atiriri we ndukana njiare si ndio iyo ni horera tu ingire yes we ona ukahika ndukane atiriri twari akwa madimu wa Janet yes we ndikana rire gwaku ndikana rire gwaku kiu nikyo ndere tota thauri ucio niguo mugambo nigetha mwiroreri wi hari yari anyite kiugo mugambo andu ni maiginoaga muno makiria uririkane Joshua muthinjiri ngai one ndungata ya ngai ni arakarire muno na ni ciugwaririe akiuga mundu uria kirumi kia mugambo mundu uria ukamomora ugaka kundu guku mwana wake wa mbere wa irigithathi agakua arikia gwaka tonura menya Joshua ni athiururukire muno ruthingo rwa Jericho maita mugwanja nigetha andu angai maingire akiruga makirumana akiaria kirumi migambo akiuga ndoigo mundu uri okahingura ugaka guku geti ya mbere akoraga mwana wa mbere geti yake akoraga mwana arikia gikira murango mwana wake wa keri agakuwa wa irigithathi urio kahingura urio kahingura ni kiria tumire Joshua arumane arumanire tondu wariri ciana cia Isiraeli ni ciarekereirio ithie no na wandu aya mari Jericho ri ni mamagiragiriria na makahinga mirango yothe ndikani ni kuri family ikoragwo ihingitwo ati irigithathi ria guku ritikahika kihingada gia guku gitikahikania nie ndikarira gwaku wendo kagia na kanyamu ciugo icio ni wega guciciragia na guciikirira muno na kuroraga no ungikorwo thoguo munini anaria mugambo ati wanjiru matihikaga gukagwa na aria migambo ati guku gutikana reho ihuri ariko na ni gwathire uria gugithie no giciara no githie kanitha no gituika mutungatiri ugithie ruraya no nduri wagacira face it that curse sherera tu mugambo ucio itikira gwika research tondu Joshua ndi andu a Jericho mari araizire na kundu guku ni kuri mugambo kundu guku ni twarumirwo macaririe muthinjiri ngai Elisha no ririkane kundu kurume Jesu gutire kiama ona kimwe aringire Jericho o ugu andu aya mari turaire a Jericho matiamenyete Joshua ni aria irumi matiamenyete kugo ni ma karire ihinda makigerera makigerera mathina maingi muno marora meke ona ni ndimuiritu ndimuthaka muno ni ndimwanake ni thomete ndina kwiya uko kwi mundu waigire guku gutikanda ingirio digiri kanitha ni njega na ni tuhunjagia no ni tuhuthahuthirio wira tondu nyumba na rika matini itiumanago na kirumi githengagio ni mwene na ngai ugacoka riu ugathie ukahoerwo nyumba-ini ya ngai nigetha tuhuthanirie wagweta kirumi gia tiri turikinya hau ni turikinya hau no kumahutiria andu ana ndira tumathomithie wega mũno niĩ nyendaga kũmera ma ni kũrĩ kirumi gia tiri kirumi gia tiri gĩkuo na kĩrĩ o hau no rĩu tũharĩrĩrie ũhoro wa kirumi kĩa mũgambo na kirumi kĩa mũgambo no watũtarĩria wega nĩ kĩa mũndũ waragia nĩ kĩa mũndũ wĩna authority wĩ igũrũ rĩaku waragia mutwaranite e muhonoku atari muhonoku na ikyo wonaga ona rogi marogaga na gukahandika tondu ena authority yake na riu ndungiuga ati tondu thakame ya Jesu ni njiganite thakame ya Jesu ni njega no thakame ya Jesu erutaga wira handu hatheretio tondu ona mundu gwitwo Elija riria magianaga na anabii a Baali amerire thondekai kigongona kianyu na nie thondeke kigongona giakwa tondu kigongona kiguthagwo na kigongona magithaitha Baali makimuhe indo njega Baali ndaigana gwitika no riria Elisha okire Elija tondu ari no gurio wa roho mutheru kindu kia mbere kiria ekire ahuthirire mahiga 10 na 2 mamuhiriga wa Isiraeli akimomora kigongona kiria giothe kia Baali akimenya dingi igirira takataka iguru ria kirumi giki no nginya ndikiambure giothe ndigitherithie njige mahiga
doga me jete ngai wa Isaka na Jakubu mwaki ukiuma na iguru kuguo ri ona twahonoka twi na irumi ri tutangeci visit na tucimenye na tucienjere na twite mihiriga itu tumorie guku ri kai kwageire mugambo tondu mundu agianda no kuma yumaga mundu twafanga guka kuracia tutigetie thiku ciganona gatira ida gukagia accident egatira no gukorwo na kirumi kia mugambo na kirumi muno ri keragio tugeta bari yes ni amahuthikaga muno kwari irumi ni thini wa bari andu aria ma bari ni cia mat ni waja tru bari twitago ya kagui bari ya janet bari ya shira bariyo yes ni amahuthikaga muno kwari ciugo ta icio andu aria mahuthikaga muno muno kwari ciugo ta icio ri ni andu aria mena authority tondu obuhiriga omuhiriga ni uri athuri aria maragia okay. Igoro ria ona gutingigura no ngani atariho okay. Na nikio urona andu marakwa ni kuria kigirari tutaru matini omuthi uyu mutumi uria we uhikitie ungimuikia na kana gaka iritu nigetha ukarira kana kau nigetha ndukana nyitwo ni cancer ni muthiori gwari atabuthinjiri ngai to maya ni mu maundu maria ndiracemania namo duka negerere uge twahikanirie tugikohiki wa kanitha na ni ni ndisawa ni nguri indo cia mwana ni ndimuthomithitie ni wega ni umuthomithitie no riri ni ukurite kairetu karia kuma uciarine uria gaciarirwo nigetha ona wari indo ici matini ri itingukurehera cancer ya muthiori na ndu ni ho marorira tondu agire kuria kigirari wagireire ni kugerera gacira karia kagereere nikugerwo bicho bune tureka twali nireta onte twa bere tugire thini wa tafarire no twali ria muhonoki no tari muhonoki no tari muhonoki na ni araigwa ruriri ruru ruru ne ruriri ruru ke ga tu mata tafarire no bimi ke muno amina ni ngwenda gucaira andu aitu muno amen to ni ndi mundu nyumagarite muno miciini ya andu amen na ginyemwe itu ehe tariu ni ni ndienda twaririe uhoro wa kuria amen oro wa kurera racio eh ya tabite be kuhingia is true kegirari ndi na uira wagita kegirari eh kuria kegirari na gukorwa ndi na uira ni ndi na my aunt na ne hari ari ni kunjigwa amen ciana ciake igiri eh ciaire amen turathikire mwako yo gakirikirira amen riu thaici yes o mweri uyu urarikirira eh turathikire muthuri eh ogo mwaka omwe gwake twathika arwau ni undu wa ruracio bas ogo ni riraria kindu yes nani maundu ma twaragia mangi we experience ni experience yes na ndu matio kuondo yu ati tukirio ha hadithi ima ti tutiagite wira cia gafuri uhana aka kurathio na gafuri wikai ati aka present ni ekiona is right iyo ikoro we problem ni kunoga tunogete ni gutukana thaici ni tunogete ni mathiko ni tunogete ni mathiko tondu korwa ndu marumirira mitaratara na magathikiriria kibidi ta giki burareherwo ni Martin wa Janet ikuo itakinyanirite taru ni Martin heide jerega guthie mathiko ma mundu wa ngai mwega munene muno na dakinya kutoni ngai ni anjaragiria ngai ni anjirire toria mutumia wa mutigaire ni ahikete na mwana guko akairitu akinjira ngimwira ni mwarire ruracio rwa mwana ucio akinjira I ni twarire ruracio ngimuria ni mwakurite kairitu gaka kuma kuria koimite nigetha asa ithu tutiru ndu twekire ithu twitikitie ngai ngikimura nikio wona muthuri waku akuga no horo wa uciari prostate cancer muno makiria yokagira ndeto ini cia ruracio nayo cancer ya nda ngikwa muni anyito ni cancer ya nda yokagira kuria irio ciumite mugunda wina kirumi mau ni turi ukakwaria ii no horo bicho ji ngende mai na nikiari wega mbere urite irio citherithagia na thakame ya Jesu ukera ngai ndio irio ici kuria ciumite ndiũĩ kũrĩa ituĩtwo mwatha tondũ ndingĩgĩthiĩ ngĩcaragia no nĩ atĩrĩrĩ mbere yatũrĩte rĩ rekei twarie thakame ya Jesu Kristo ĩtherie irio ici nĩgetha kĩrumi o gĩothe kĩngĩkorwo gĩtũmĩtwo gĩtikanyite ĩkai twĩ na ũgĩ mũnene atĩa this is the thing Bishop naguo mũrimũ wa cukari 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 ti mũrimũ njugire kwĩ ndwari na kwĩ mũrimũ kwanja nĩ njugaga haha na andũ mathikĩrĩria ĩĩ nĩ kũrĩ mũrimũ ya na mũrimũ
nyuri uthie gukiro nyua kahende amutwe yes nyuma kanorimo teso cidano wakuria mitura miuru kire muri kana kugobire ware mitura memoka ndu akone muthuri athie nyua kamurati na kare nyua ga it's true kamubia da were kereria ni monia yes were kereria ni monia wirwo it's true inaina ucio ni murimo nikyo ita murimo urimo yes tondu ni murimo urimo it's true ni kuri murimo ngu itago ndwari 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 iya nwanyitaga ni kuri murimo no cio twiga ni urimo yes ucio ni ni kawaita iya to na ile icio ngithie handu thibitari kwiragwo na mudagitari nyu tutawa tu ni uko ni kinya mucie urimo gathira urimo cio thirire it's true ni kuri murimo ngu itago ndwari yes iyo no ngimitwara kinyata ko ono mitware Agakani. It's true. Onomito wale America. Yes. Onomito wale Gaidi. Yes. Agomito wale Kuka. Yes. Agamuike Harabi. Yes. Millionia ga 50 ya ganarimwe. Iyo ita huo. Duwari. Yeah. Na duwari yuma na gana kihumoki ya mosie. It's true. Pani. Na kuhetuka mugapo. Na kuhetuka. Na kuriaginya ido siya kegira ali ugo dira ugo. Good. Kiena siya kuwana ikiyo mudo kana goko. Iyo dilo getetia gai. Wena emu tumia. Wale urazio. Okugate rurajuru ruri handu hatu nege muhiriga ri keturiye reke twabie biashara itakukura ruri gajaliye ho aliari natata itwathikiriri yes. Ajirire wega aterurajuru ruri rwa hiwa rwa mbere wa mwari aigire biathara ndani kwa rehiru wa mbeza aukire wa mitu kaya kure akiyaku ya muhiriga oh my god ari akwa muhiriga ri yes akuga kaige biashara kinengera mwari wake athi na uko akaige biashara amiongerere yes riu reke kwire muhiri mwari wa ithe itu cio agikua ni ari horo wa my cousin na ni araigua riu ri ari horo wa tata witu te kugweta ritwa mwana cio wake agikua ibitio haiya reke ndikie uigwe kiu wojuri ni hanini ri tondera tu nyu tu mai hani tu cokereria ri yes tu marise horo wa horo wa kirumikia Kirumikia mugambo eh ni hotu migambo ile ya lidio ni joab eh ni gwenda ya turuge ni dauti ye burikia ni mudu wi gutikanage mudu murumu wi na gatego mudu urwarite murimo muru wa ngothi mudu ukuruta mawira matumia Kirumikia mugambo kugo wi mudu ukoraga position yaku ndi acenjirio mutumi yaku niwe urihaga rent niwe urihagira ciana cukuru niwe wikaga maundu mothe tondu umete kundu kwina kirumi gitagwo Joabic Cas kia mugambo wakwa muthuri ndarari kongonaiso aikarage kunite tondu nikuri na kirumi kiraria iguru ria muthuri ucio waku ndukamumene ndukamurume muri atiriri ihire kwanyure kwanaitwa thakame kuri mathina ma migunda kwanoraga no tondu undu uyu ri giki ni kirumi tondu tukimenya na ri tiguo wahanaga no ri uri ni wacenjeire opposition kirumi kia mugambo Martin giko dinayaga rights ciaku ati ona ndungiuga undu mama ataugite na niwe muthuri na niwe wina authority kirumi kia mugambo ati urwarite murimu muru wa ngothi mundu ukuruta mawira ma atumia mundu ura ohola olagetwo kunduku ni kuonekaga ikuo muno ciakuragwo tondu ni revenge bara ine ona kana mundu wagite kindu gya kuria icio ni irumi ati ngukorage thoko na nyanya niwe urathogora nyanya niwe urathogora managu niwe wiri ko gitinagia gitunguru tiwendo kuna kasoro babina kirumki aruguho yes twikirumi yamwa bona no arikiriria wega muno akono wihe mucito cio muciuyu uikaga ikuo muciuyu thina muciuyu muthuri wa kou arutaga nginya wira wa mutumia ahora nginya nguo cia mwana acenjagia mwana ndaipa ndukano mwana igwa eroria kameme tv muthiki waru ndikira message thini wa nabeo thini wa screen ni yaku na rame thini wa kuria Facebook ya Martin Janet HIC comment si anyo trona na to kudina bena gushokia na rame Kameme TV Kenya Facebook ya Kameme TV Kenya ona rame kuna mwana wa YouTube mwana gichirorera ngai bitwara mwana thime na mwekia maundu ma twabe tugithi wonjo ine hanini twabe tunyo tumai tugishokereria tugushokeina horo wa kirumikia
ũndũire nĩguo kĩandĩra kĩrumi kĩandĩra kĩrumi kĩandĩra tũkũmenya ũhoro wakĩo nĩ tondũ bishop ũtuĩ nake nĩ ekaga ma-research mega mũno megiĩ maũndũ marĩa matũthĩnagia na nĩkĩo onaga andũ kanitha-inĩ makĩhũra hĩ no thĩna ũrĩa wĩ kanitha-inĩ ũcio ũgakora mũndũ arutire wĩra no thĩna ũrĩa wĩna mũndũ ũcio ũgakora mũciĩ ona kacĩra ga kũingĩra ũguo ka ngari gũtirĩ nĩ gatumu tondũ andũ acio nĩ harĩ gathĩna nĩ harĩ he mũcucu wĩna gathĩna nĩguo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtabarĩ ya gĩthima kĩa mũno nĩ kũrehe kĩhonia na mwĩhoko tũgũcokereria twarĩkia kuma kũrĩa wonjoria-inĩ sawa Martin wa Janet tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo Cheza kama wewe na cheza sita. Weho tanira kinyagia maita gridhano mabeti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *6755. Udhake na nabaitha adhatu shia munyaka. Kumemwa ginya idha adhatu. Ekramu wigano abeti yaku kumabero guetano tu weho tanira kinyagia maita gridhano hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegele mweke muhari mekene ya ujuka muhotani. Hihinya *6755. Udhake oreu. Mudo takinyetia miaka ikumine na nadaga adhake. Dhaka na uigereriki. Itagadho riri. Nere hetoke ne BC LB. Thank you. Tuasho kereria. Safari ini agitima kia moyo. Kula buo dhiori onaja ya furuli. Message ni nyingi. Muno. County si yode hale ya Kameme TV Kinyaga. Wode. County. Hadu hode hale yu atiriri. Ni makenetio ni tafarira eno ya gidhima kia moyo na ni mutafania kagito matini wa Janet. Alea memwe na wa Facebook, dinabene na kututumi na komenti siya nyu. Netura kia nyo na inyui, ado aige muno, matuirole ide, Kameme TV Kenya, Martin Janet HSC kuguo the 3 life. Norora domina message kwe namba ya ino ya SMS ya Kameme TV Kenya. Netura mukira, asante sana. Tugidhinabene na Dr. Bishop Jane Kingori, nekore kirumi kia Odoire. Kirumi kia odoire. Na kirumi gike kia odoire. O modu ni ali kwale area ejeto. Ni kwale area nye ejeto. Tio matinu ejeto. Tio mudhikiriria. Na doige irumi nyige turutaga kwale inishito. Na odoi waku ga kwale li. Ugithoma ifukuri ya Isaiah 51. Na kodi kuthoma ni odoa mahida to. Ni gwenda kukwere therali. Ithe witu, Ifrahimu, ithe wawe tekiu. Nyumite kware ya hoya guo uhoi wa goma. Ya ruta guo magogo na mafatirite. No lele, network yore. Egethie na ambere na kumufuata. Ati onahiki ya mutumi ya wakele. Inu Ifrahimu agu niruone kura. Na tokura wiki. Agedhama, akiona pana. Nego kuira kware ineno ya fafa. Nego kuira irumine ishishia dira. Tondahiki ya mutumi ya narangi ya mwana. Ena miaka mirongo mguwaja. Na Ifrahimu dali na dhina. No rere atumia arya mahikagia ri irumici yanderari kuri kaundu ukoragirira ati your brother ahikania mwana wa mbere ithagakua your sister ahika kuri ahika mwana wa mbere agakua icio nicio twitaga irumici yandira kana irumici yandoire ugakorwo na genealogy undu urecokera na we sawa na dramaka na ducondokagira mahoya ducondokagira irera no ni wendaga ku visit to tondu frame kiria kia mutaithirie muno makiria Martin na mwirore riri aumire kwa ori kindu kia mbere kiria ekire athiria kia bararithia ngai kigongona agicoka agiaka hema nigetha etigithukanie na kuria na thina uria wa mutindikite na ona kuhana ugwo akihikia mutumia wake wa mbere wetagwo Sara agituika thata makigia kahi getagwo ithaka na koga kihikia mutumia wari thata na nigwenda mudrume witikie na wimenye na wiende muno tondu tiga mahoya ma Isaka mahoya mutumia wa Kerebeka matigiagire ciana na magire twana tuigana twana twiri twa mahatha na twindari ngai akugatiriri ni Esau thurite no grona first born sure the sia ndo acio gutire ona umwe wari ngai ni turi ukaha kwaririria irumi cia marigithati
nuna ni ahikia mundu gwito sa ni ahikia mundu gwito Rebeka ni atweka thata murio Jakubu ni ahikania muci wa Labani mutumia wa mbere ni atweka thata kuri patent cithiaga igicokagira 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 ati ni gucokera igicokera igicokera ati ono giaka kanyumba you are not sure tondu your brother uria wakire mbere ri yake ndiarikire okiundu kiria githia akimukorete ri tondu ringi na ringi ri ni kuri pattern ni kuri igai mwagaire na nikio njugaga Martin kaba kurathimwo gukira kugaya tondu no ugae igai re na kirumi rithiaga rimumite thutha rithiaga rimumite thutha na nikio twikaga igongona ria gutithuthukania mundu na kware na rurira ruria umite tondu rurira ni ruri hinya ati kaba kurathimwo kaba makurathimwo gukira kugaya gukira gukaya na wi urajigwa aguro matengagirira kugaya asa wi urajigwa ungikona mwambiria kurehanira thina na mundu iguru ria tiriri tu no korona uragaya indo ciagu kaguo cioraga neirwo ikirehe kirumi ikirehe mango ikirehe mathina ndunengere ngai moko maku mwira kurathi mwira ni mwatha ndigutwara my brother igotine ni ndigutwara step mother igotine ni ndigutwara andu aito igotine na tondu ngai ni njwe ni urathimanaga nguhoya ngai jitikirwo nditiri rathima wira wa moko makwa na ingikorwo ndi murume ndoya mai maya otoria Daudi oire mai thaburi 23 ikomi na ithathatu akiuga gwetha bauruo the wa baba witu joke thiururuke kigongona kia ngai nduike wa kurathimwo we uranjirorera kaba kurathimwo gukira kugaya tarora ni maundu mariko mamukoraga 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 Ibrahimu ari muthingu ari murata wa ngai no tondu onauma ndetigithukanirie na kware ya ithe tela athire mena network ya kuhikia thata marigithathi mao matiagaire marigithathi ma kwanyuri ciana ire ciaretwo ire moro wa mbere ri ni undu ri kuyu mabehavaga ni alevi manyuaga matirekagia makuaga premature death no ndi na ndumiriri njega ati ngai nie guka kumurora ngai nie guka kumuohora irumi ciaria me muoyo aria makwite cia mugambo cia ihumo cia nduire ngai ena hinya mwetikira kuigua na guthikiriria na gucoka mbara nginyo ngai wito Martin mwiroreri muthikiriria ngai ni ngai wa irikaniro na irikaniro nyinge iritirini tondu ithu turi product ya tiri na nikionaga mundu atheremaga from nowhere kana mundu agathina arare iguru tondu indo iria we nacio nduri na kirika ni na foundation itire na foundation nituruga kwari uhoro wa iroto tondu na iroto ni igite andu muno amen akoraga mundu arota agitengerio ni muruthi that a great enemy ne thu yaku wakora kwi mundu arota kiroto ekioro ekioro iyo ni witchcraft yako defile na ku defile rori akora mundu arota kiundu ya nagika happen nagika na du kan ni we muthikiriria kana Martin iroto njuru ni happenaga na ihenya muno gukira njega ando aingi marota iroto njuru tondu maroho macio makoragwo maikarite riere metereire moke mahingi oru ni o happenaga ukaigwa mundu arakwira ndiarotire gwito kwina macakaya ndirarotire ngombe itwikwite thutha wa thiki imwe ukaigwa ni weterwo your brother uria mukuru ni aronire accident tongai ni akoragwo aritie kwoguo andu aitu twihithe thakame-ini ya Jesu tuikare mahoya-ini muno makiria turegane na maundu na tutige kuigino na tutige kurira kanitha-ini kigongona kiguthagwo na kigongona kiria kingi ona mwarega deliverance oguo niguo tondu mundu gwito Elijah ni kigongona athukirie mundu gwito Gideon ni kigongona yeithe athukirie kugu thiwe igwithania na mukurumi gikia mugambo gikia ruhuho gikia unduire trace na wana watu na kororia wakurumire ni akwire ri no kuri mwana witetwo ritwa ria mundu ucio Martin he muire tu ndahoire waikaraga koinange ngimuria no witikie ngai ugie muthuri utigane na wiro akinjira I tukihoya na muthona ni njoini aranjigwa na ngai akihe muthoni muthuri no ni ikarire mieka itandatu riri okire ndagwire nie ri drone rizetwo ni shosho wanyu kwe bini na murengeti watwarira shosho wanyu tondu ekiganjo ri
dukarara utalinada oire bini akio kaunya mukanini mono na murengeti tondu kirumi kiare moyo gikirite kiore irima atwa tushodo ko buradi ba buradi bire akiradi banda ohire tumahatha twiri ugwera kujya kwina mudu ihana mwiroreri wa kamemetha ici urathini kana kaundu kani ekatoroni naja ya kudereko wiki nyimo uturaga toroni ona no wahinjire pio no gitethura na ni wega no kuhoya no wega riri ni wega kwari ni wereke ngwi uhoro utugiye turariria honoki eh na matari ya honoki toni aito toni aito na ni ando aito ni tuti hane dini yes tuti dini tuti kone ti tori na kireba haha we hiria ti mati ni ari ciage kuri no na ndi haru ndi ndi ndiragwe to horo agi kuri turariria mu atiriri good de hariria mu ndu wothe uthikiriirie na matuma ya me eh vedi na maundu ma ti maito turari matuhu amen ni maundu mekuo is true ni maundu me o christianity amen na wega wa tabarire no yes ithini wa christianity ithini to ithe drive na tailumisio si akanyamuka ka ta ke biblia ini ya ifurahemu ni urona kiandira nigeza rukabie kugatiri ni imati nienda kunjira atia ya imati nienda aje joke mucie angabe kane atia eh leke nguire wa to kutura kanitha yes uhura darama it's true yeah yes no vina waku nduri kukanitha apana we ana tokoi murathime muno muno we muru wa gutherema amen we muru ngiri haraihu amen ohoirwo muhunjio na kwendete ona no ithe kwino ya priest team ko we kai tugathaka it's true no riri nginya na wakinya no wamenire kanitha ucio wathomaga wamenire nginya muhunjio ucio nikugona aturaga ahoyagira ona nduthikagiriria program cia ugai good no wamenire yes not doing it to me todo hihi he mundu wa frustrated yo uwo yes no we he handu yes. he handu fati gucoka ucoke ho uturie maru uge doka owo hana yes na nie ni njwe handu twa hinge chatide yeah. na kuma hindiyo yes inu itwataraga na muhunjio ucio ngona mutumio ucio muthuru wake ni miaka mugwanja kuma riria ekire kigararu na arwarire miaka mugwanja nikyo kwendaga riri tugithie ku conclude tabarire no ri uhuta huti kwe mundu riri wi haria eh na tondu wi mundu mutauku muno na mundu mugiri no nyende uhuta hutie uhuta hutie saini science science ya maudu mau at least mundu igwe ikari ngania witu ikari baba itu ikari witu mushi nigetha mundu ucio iharia no andike yes andikari nigetha witu kuhoya ndio kimaririkania kanitha ni ngomaririkania kanitha nigetha inkezi mundu agera kukwarerio guteithie it is true no ni ahingurirwo murango science sia bere mirimu iyo yaku mathina mau maku matikoragwo na kihondia kihonia kiayo marekagirira irimaine kanoga kuragathia thibitari uturagothiaga ukariathira thiothe ya ukahora horera ukehumbira ugacoka ukaumira ufangaga maundu na matikinyanagira ndugiaga thayo nokoragwo yuritwo ni depression na hingo ciothe uikaraga wimenete tondu gutiri undu ungika ugacire muturireini waku kugo maundu macio ni mwagirire ni gwithima ngirinange bangona ndo succeedire murimuro araga ugithamaga ugithamaga muthi guthiete ni ihuha rushuga dine kai mwana mwarwara kiundu kiu giothe kinyitaga andu othe amuci tondu ni kirumi yukaga kukunina wira wa moko maku na gukua gikeno giaku Jesu ndi mwega na ni mwihokeku tugitikia ngai na twage kuigino matini kigongona kiguthona kiria kigucoke kuri mukurumi tondu njugire o matini kirumi gikiragwo hinya ni ngai ngai ni aroraga na muciari wothe uguciarire kiundu kana uciarito kiroho ni mundu ucoke uthi against onaga kwaria ngai ni onaga na kaigwa marora mari orarira hithoini akauga ngai ni we ndatigira mundu uguciarite biashara ini ucio no akurume tondu kiria gikuonia biashara ugitua mugi umucambagio kiugendagia indo feki ona hatire mundu wakunyitira guoko agigutwara studio agikwira haha wona waikara ona weko ruo no kofagia jebo ciake ona aturio nage kwaria ena ligo cloud ya gukuruma uture ururaga no uturi uthinikaga kugwo ni wega kwirora na kwaragiria kamundu kau gaku kana thiinie ukene nie ti kwenda kunyitwo ni kirumi witigagire ngai
tondu kyo kiambe kiugaga kiambiriria kia umenyo mwiroreri wakwa ni gwitigira ngai tiganai na indo cia kigirare tigai kuigerera heranira iriria mwimuoyo cokanirirai mumburanire mehia manyu nigetha mucoke mwike ta mika mutiere nyoba ine yange no mutingitengera go nyoba ine ya ngai no kiria kiumbikitwo na gukuthi nikiranunga na mutirenda gukiumburia abai mukiumburie na nikiona mundu athie thibitari ugathi ugathie Martin ukerwo murimo uyo ri droneka shoka kwanyu tukigia ciana turagio kwanyu ni kuri rurira rugurukaga kwanyu andu ni marwaraga sukari kwanyu tondu ona ndagitari ni oikwimirimu onake atangihota kuhonia utangitrace na witikie niguo mamidamu hoera cancer deriro die ndimucokie rurira-ini rwa showe ndimurenganie na rurira rwa shosho wao na kiundu kiu na mami ari stage 4 na tonie tikirira na akiigua mami emuoya mami ni mwega to maundu mangiti thibitari wow amurata kwa ile ukoro twi handu ni atuhoe kuganie na fanya na ima mito turakara nti nake mu tru mamito euro arendaga ndireare ndirarega na riu ri ni ni tuikarita hidene ne muno tutaranire na mamito ndathiri kiri gira murakari ai muri oga thingira gake ai maga thingira gake ra iroga mareja ara iga ni ho urona ehe Dame harukia. Oh my God. Dago dhuguma. Oh my Jesus. Dago dhuguma. Oh God. Dago dhuguma. Oh my God. Ona kare wa mwana tu. Tu amuri tu kimuigira. Amen. Tu kimuira my brother. Yeah. Shokera na mungu. Hallelujah. Tonwe wa gukuira. Ona jukushwaria. Yes. Ti uga ha gukenia rume, gukenia ndu, kuma head vet. Na ni ya kiu ni kirumi. Kiu ni kirumi tondu nyondo icio na ni sorry to say that. Ni wega muno mundu kuiguanaga na muciari wake e wa buthuri e wa butumia riria e muoyo tondu mirimo ta ya sukari no no wongire mamwanyu kiguwa so sweet so hidiria washoka wa mwika kiundu ona ngiaga kwaria ni gugwitigira tondu wi mutongu tondu ni uri igweta tondu ni uri undu ukoragirira mirimo ta ndirauga ya sukari ya biriria gukuharuka kwenda utugire0720 32 32 09 0720 32 32 09 kana uthie WhatsApp ine unyandikire 0790 55 2300 0790 0790 55 2300 na beo nigugutethia kiuria ogiothe ndungienda twaranirie mahoyo ngienda na ngai witu akurathime. Wow, jokerie producer watafarira ino itagwo Jose Muriithi wa kuma kuria Sorai turaitagwo Kireba wa Kurino na andu. Thank you Jose, cameraman itagwo Jerry mwara wa ithaitu wiha mwega muno madamu mwega watuma tafarira igacire uu tunene muthenya ungi ngai witu atukinyaniria Tothina bina gutwariria oro muthenya otoyo nturikaga hwaini twakora ta farira ino na oro muthenya ni rigicokagirwo ihinda riria riagirire nigetha wateithika. Shalom, shalom, shalom. Kameme TV Muthegi wa Ruriri. Ehii wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wadike email info.